10 kuria kanitha-ini tugie na kwaria ciugo ici cie thiini wa ibuku ria Isaia 41. Okay, Isaiah 41. Isaiah 41. Na ciugo ici ngiciaria ri ndenda kwanderia muthikiriria nigetha aumwo ni roho wa guoya, the spirit of fear. Okay, ni njokete gutwiria na ngamenya atiriri Gathoni, andu aingi aria magite gukinya haria Ngai intendaga makinye. Ngai nona Ngai agibanga maundu make ni haria abangite Gathoni no nginya akinye. No andu aingi ni magite gukinya haria mabataire gukinya ni undu wa kindu tutaga the spirit of fear. Tondu roho wa guoya ri ukurehagira kindu gitagwo fear of the unknown. Guoya wa na haha mbere hana atia. Na let me tell you Gathoni, ungikorwo na guoya wana haha mbere hehana atia ri tugathi na hau mbere. Nanima, it is true. Kindu kiria andu mabatie na maandiko ma Isaiah 41 verse 20. Isaiah chapter 41 and verse 20. Verse 10, sorry, verse 10. Okay. Verse 10. Okay, sure. Riria Ngai arorire ri he andu ateithirie muno na kimaruta kuraihu muno na kuria endaga mathie ri agikinya handu akiona aya matigo kinya kwenda kumatwara. Ungithoma verse 9 ameraga atiriri ndamurehire ndimurutite ituri cia thi, ni ndamurehire ndimurutite kunene muno. That is verse 9. Ndamurehire ndimurutite kunene muno. Ni kuri andu Ngai arehete arutite kunene muno, no haria makinyite ni maremetwo gukinyukia na mbere ni undu wa roho wa guoya. Nie Gathoni kuma riria Ngai ahotithirie kuiga roho wa guoya thi, nie gutiri handu itatuikanagia. Nie ndire handu itatuikanagia tondu niretekeria kuiga roho wa guoya thi. Kaba ndonyage hau njiragwo gutiri wira, kaba ndonyage hau njiragwo tutiri undu ucio kwendaga, no ndikage gutonya ho. Andu mena kindu gitagwo the spirit of fear na niwe mareheire fear of the unknown. Na Gathoni, if you have the fear of unknown, ndungihota ku-explore na hau mbere hana atia, ndungihota gutwiria na guthigana na hau mbere hana atia. No nginya andu maige roho wa guoya thi, Ngai amateithie. Tathoma verse 10. Verse 10 koiga, tigai gwitigira ndi hamwe na inyui, tigai kumaka, amune ni Ngai wanyu, ndimumagiriria na ndimuteithagie, ndimugitagira na ndimuhonokagia. Ngai akiona andu aya mena guoya akimenya rekenjariria andu aya, akimera number 1, tigai gwitigira ndi hamwe na inyui. Muthikiriria tiga gwitigira rucini rwa umuthi Ngai ari hamwe nawe. Tigai kumaka, amune ni Ngai wanyu. Andu aya mari nginya na guoya wa riri, is God our God. Ngai ne witu akimera riu, fear not, for I am your God. Tigai kumaka, nie ni Ngai wanyu. Akimera atiriri, ni ndimumagiriria, ni ndimuteithagia, ni ndimugitagira na ndimuhonokagie. Tondu Ngai niamenyaga atiriri, andu amwe mena guoya ri ti guoya wa guciarwo naguo, ni kuri andu magia guoya wa gwikirwo. Ni andu Eni, ukaguoya hiyo, you cannot make it. Gathoni, you are not of capacity. We ndungihota. Gathoni no tangathi ndukuhana. Marriage is not your thing. Business is not about something about your hands. Nio mamenyaga what is and the capacity. Nio matwiragia maundu handu amareke Ngai andeithie. Gathoni ria ndamenyire mundu wa thi, kiria ngeka no gukuguoya, gukuna thimo, kwenda guku discredit, wone ndwagireire niguo ndaigire guoya thi na ngiuga I will walk this journey with courage and both shoulders on high, that I know that God belongs to. Ngai ni wakwa, ni ndiwa Ngai ni witu, ni njuga Ngai ni wakwa. As an individual, I own God at an individual capacity. Ni njiteketie Ngai ndi mundu kiumbe, ti njitekerie ciana ciakwa na mutumia wakwa, ti njitekerie kanitha wakwa, ti njitekerie kuria ni thiaga. Ni njiteketie Ngai ni wakwa ni kiumbe. O ta uria Ngai akiaria maandiko-ini, ndatwaragiria twikire ndi, anjaragiria ndi wika ni auga ni ngui na ritwa ni kwendete, ni ndakumbire na muhiano wakwa, auga ni ndamumbire coka ndi ndimwaririe. No, akimenya andu aya nginya ni mekiragwo guoya, akimera atiriri. Tathie verse 11. Verse 11, aria othe mamurakarire magaconoka na mahoto, aria mahuranaga na inyui makoragwo mathire. Ni tondu ni oya atiriri, to nginya ko wina guoya wa guciarwo, no gukorwo ni wekirirwo guoya ni mundu.
wega nä tå rä ona nawe thio å guo rathi nä oi to nginya må ndå akona guoya wake wa gå ciarwo nä kå rä guoya wa gwä kä rwo å gekä rwo guoya ũkonio we ndå ngä hota nginya å gatå ra wiguaga wä inferior å gatå ra wiguaga ndwagä rä ire å kånaga totana na nä kå rä andå moä må no andå nginya ta goko gwitå mawä ra-inä okoraga kwä andå wä ra wao nä kå arä angä nä getha nginya wonage må ruti wa wä ra mwenzako ta må tarä ikuo nä tarä wo kwandä kä te å koragwo tå ikarä te naya no onaga tarä niä kwandä kä te wä ra-inä wakoraga biacara-inä kwä andå makwendagä ria guoya thoko-inä kå rä a å thiaga å kona må tumia wendaga gwä two nä mwaine na ngavana nä mwaine na MP atå raga kwendagä ria guoya iga guoya thä ngai nä akå iga guoya thä ngai nä waku ngai aroiga atä rä rä ngå kå gitä ra na arä othe magwä kä raga guoya ngamoraga mathire rä u ngai endaga kuonia andå aya niä ndä hamwe na inyuä rå gendo-inä nä tå ngä athiä na mbere no rä u mathaa maitå nä mathira tondå mandĩko macio nĩ mega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Kameme drop your fear down iga guoya thĩ ũthiĩ rũgendo na nĩ ũgũkinyanĩra nĩ twagũcokeria ngatho mwathani we ũtwĩkagĩra hinya ugaga tũtikamake tũtigetigĩre wĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũmĩrĩria nĩ ũgũtũteithia nĩ ũrĩtũgitagĩra ona ũtũhonokagie ũguo nĩguo twakũhoya ũtwĩkĩre ũmũthĩ guoya ũrĩa tuma naguo nĩ twaiga thĩ twetĩkia nĩ tũgũthiĩ gũthũkũma na nĩ tũkuona mwathani arĩa maratwara ngari ng'endo cia kũraya nĩ megũthira nĩ megũcoka guoya nĩ ũkũmeherera Ngai witũ ũrotũmenyerera twarikia moko thĩ ũmũthĩ reke tume na kĩndũ tũkĩinũkĩra ciana citũ imenye tũtungataga Ngai wĩ muoyo in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen and amen and thank you very much Bishop Ben nawe wakorwo na nithi nĩ tafarĩre no asante zaidi rũciũ panapo majaliwa ndagũtiga moko-inĩ ma Njogu athome news Stacy thengio nawe na thutha ũcio tũgũkorwo na Tima Rahoka Kĩengĩ na Gatonyo Wambũgua manie njĩtagwo Gathoni Wakuni na ninasema asante hata na zaidi thinashara na dakika imwe kwa heri.